Riboti ĩno ĩrĩa ĩrekereirio mwena wa Naivasha yonanĩtie kaunti ya Nairobi ĩna famĩlĩ cia kũrũra mataũni-inĩ na gũikara mabarabara-inĩ 4,690, Nakuru ĩna 1,546, kaunti ya Mombasa ĩna 1,428, kaunti ya Kiambu 1,370, kũrĩa kaunti ya Nyandarua, Lamu ũndũ ũmwe na Tana River ciandĩkithĩtie namba ya thĩ harĩ famĩlĩ iria ciũrũraga mataũni-inĩ. Minista wa mĩikarĩre, ũtungata wa ciana o ũndũ ũmwe na gender Hannah Wendot akiuga thirikari nĩ ĩrarĩra mĩtaratara ya gũthengia famĩlĩ ici mataũni-inĩ, akiuga aingĩ ao marĩ na wendo wa kuma mabarabara-inĩ na gũthiĩ kũndũ mangĩta mĩciĩ. Importantly, the report demonstrates that most street-connected persons are willing to leave the streets if provided with viable and available alternatives. This finding gives us hope and reaffirms that transformation is possible when the right support systems are put in place. Ihinda-inĩ o rĩu nĩ akũmithĩtie gĩko kĩa ngero cia gũcina macukuru iria ikoretwo ciĩhĩrĩirie, akĩũria aciari kũgĩa na wĩigĩrĩrĩki harĩ ũreri wa ciana. Now we are in a society where we have children who don't have a heart of another child. Mary Wambui ũrĩa ũrũgamĩrĩire kĩgĩna kĩrĩa kĩramataga na kũrũmbũiya mũbango wa famĩlĩ ici cikaraga mataũni-inĩ, augĩte nĩ mararanĩria na thirikari kuona ũrĩa mangĩongererwo kĩgĩna gĩa gũkinyanĩria kũrũmbũiya na kũramata famĩlĩ ici. We know we have got a little money, but Madam CS, because you are here, you are going to go to the cabinet at the boss and tell him to add us little money so we can help those people who are in the institution. Riboti ĩrĩa ĩrugũrĩtio nĩ ya nginyagia mwaka wa 2025 na mĩhang'o ya kũhang'ĩra famĩlĩ ici yambĩrĩirie mwaka wa 2003. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ Wanyamũ.